Matigũgĩkorwo magĩtuma thabarĩ ndaya nginyanagia thitoo-inĩ cia irio nyũmũ ya Thagana gũkorwo makĩamũkĩra bataraitha, kuona atĩ mũrigo ũyũ magĩkoretwo makĩhũthĩrio kana makoretwo makĩhũthĩrio. Ũndũ ũyũ nĩ kũringana na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ĩno nĩwe Mũrĩithi Kĩbinga, akiuga atĩ wona meyandĩkithia ũmũthĩ magũkorwo makĩamũkĩra bataraitha ĩno na njĩra kana na njĩra yothe. Gũkĩrĩ ũguo bataraitha kana bataraitha ĩno ĩgũkorwo ĩkĩendio na thogora wa ciringi 2500, na ũũ nĩ kũringana na uge wa mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi nĩwe Kero Halsame. Arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩambĩrĩria kwĩyandĩkithia ũmũthĩ kwamũkĩra bataraitha. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na ĩrĩa nene ĩhũthĩtie mĩhang'o ĩno. President witũ ngatho nĩ ũndũ nĩ initiative ya gavana witũ Anne Mumbi rĩrĩa request President William Ruto program ciothe cia fertilizer icokio macinani na kũhingũrwo store kũrĩ macinani, na nĩrĩo the reason ũmũthĩ county government ĩra requested na ĩroya ayuthi aitũ mathiĩ macinani mandĩke andũ na mandĩkithie farmers, na tũka request farmers ona ũrĩa wandĩkĩte tene weyandĩkithĩtie tene tũrandĩke a fresh registration nĩgetha tũmenye demand ya fertilizer na area, na nĩgetha tũmenye store citũ ũrĩa tũkũhingũra na kũrĩa tũgũciga nĩgetha andũ othe makorwo magĩkuhĩrĩrio nĩ fertilizer na mũthemba ũrĩkũ wa fertilizer ũra require area ĩrĩkũ mũno. Koguo tũra request farmers meyandĩkithie na namba nene. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩerĩga gwĩtĩkĩria thirikari ya kaunti gũthondeka thitoo iria bataraitha ĩno ĩkũrehwo rĩrĩa rĩikĩtio nĩ gavana wa Igũrũ. Fertilizer ikifika inaenda kule Sagana, na Sagana ni mbali sana kwa wakulima wote wa Kirinyaga. Sisi tunataka kukuomba Mheshimiwa Rais, kama vile nilikuwa nakwambia, tukuwe na station hapa Kirinyaga, watu wa Geshogo wakuwe na mahali ya kulikujia. Kukuwe na station zingine kule kwa mafactory, kule upande wa Mwea kukuwe na kwingine. Na mimi kama gavana unajua nimejitolea vilivyo. Wewe ukisema left, mimi naendanga left. Ukisema right, mimi naendanga right. Ukisema forward, mimi naenda huko mbele forward. Your Excellency, mimi nataka kukuomba, mimi nitajitolea kutafuta store. Ukikubalisha watu wako, mimi nitafungua store kila mahali, ndio hawa watu wakuwe na mahali ya kuenda kupata fertilizer. Na mambo ya fertilizer amesema, Mheshimiwa, ukifungua store, mimi nitaweka fertilizer ya kutosha kila mahali hapa Kirinyaga. Na tuweke Kirinyaga, tuweke Kirinyaga Central, tuweke Ndia, tuweke Mwea. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kero Halsam orĩtie arĩmi kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia mamũkĩre bataraitha ĩno ĩrĩa mekwenderio na thogora wa ciringi 2500. Serikali yetu ikiongozwa na President William Ruto imeanzisha program ya kupatia wakulima, kuuzia wakulima fertilizer kwa bei nafuu. Inaitwa subsidy, fertilizer subsidy program. Na hii program ni kurudisha bei ya fertilizer chini kutoka 7,000 ile ilikuwa tulilete mpaka 3,500, na hivi majuzi president ametoa tena kutoka 3,500 mpaka wapi? Mpaka 2,500. Ndeto iria arĩmi makenereire akiuga hau kabere bataraitha ĩno ĩrarehagwo no arĩmi a kahũa, no rĩu Kĩbinga oigĩte ĩkũheo arĩmi othe na matigwĩtĩkĩra ĩhũthĩrwo kũhũra ũteti ta ũrĩa gũkoretwo. Ndingĩenda kũnyitĩrĩra mũtongoria witũ te gavana wa Igũrũ mũno na president witũ nĩ tondũ nĩ matwĩrĩra ũhoro wa bataraitha. Kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩtũrĩte gĩtũkinyĩrĩrie kawa gaitũ no karathũka nĩ kwaga thumu wa bataraitha wa raithi tũkaremwo nĩ kũgũraga, na ũguo auga gavana witũ wa Igũrũ atĩ nĩ agũtũretera bataraitha. Ndingiuga bataraitha ũcio arete thĩinĩ wa mastore nĩgetha ona mũndũ ũrĩa atena kawa ĩ Andũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. Nĩ ngatho tũgĩtigane na icio ciĩgiĩ ũheani wa bataraitha na rĩu tũkĩro